Gikundi kia arimi aya aria maumite kaunti-ini cia Elgeyo Marakwet, Baringo na Samburu nio magunĩkĩte na mũtaratara wa gũthomithio njĩra ngũrani cia ũrĩmi wa mahiũ wa kĩrĩu icera-inĩ rĩao mĩgũnda-inĩ itiganĩte mwena wa Kĩndiga Gĩthũngũri. Nimejua ya kwamba hapo awali kwamba nikikuwa na ng'ombe wengi ninaweza kuwa mtu mwenye napata mapato, lakini sasa hivi nimejua kwamba mapato haya hayana faida sana isipokuwa nikiwa na mapato na ufugaji ya ng'ombe wachache na wanaleta mapato zaidi. Arĩithia aya nĩ matũgĩrĩtie ũrĩmi ũyũ makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũgũthira wona mahota kũgĩa na mwĩcirĩrie mwerũ wĩgiĩ ũrĩithia ũyũ na makĩria mahote kũgunĩka na ũrĩmi wa iria, kuona thirikari nĩ ĩrĩga kuga gũtirĩ na iria rĩiganu rĩa kwendia thoko-inĩ ya nja wa bũrũri. Na kujaribu kabisa, tujaribu kwa njia yote kubadilisha ng'ombe yetu, hata kama hatuna pesa ya kununua ile hii grade, lakini tunaanza kubadilisha polepole, alafu tunaanza kupata grade ambayo anatosheleza mahitaji yetu, watoto wetu wasome. Nona gũtariĩ ũguo, ndũrĩrĩ cia Pokot, Samburu na Turkana nĩ morĩtio nao gũtema itemi rĩao nĩguo mateithĩke marĩ hamwe na njĩra ya kũiga bunduki thĩ na metĩkĩre kwĩigĩra thayũ wao. Tusimame kama wazee wa hizo kaunti tatu, tulandishe bunduki chini. Na kulandisha bunduki chini ni kuregesha maendeleo, tusahau yale ya zamani ambayo yaliyopita. Mohamed Bali, mwandĩki mũnene kamĩtĩ-inĩ ya gũthĩngĩcĩra thayũ na kũhorohia ngũĩ bũrũri-inĩ, augĩte muoroto mũnene wao marĩ ta ministry ya ũgitĩri nĩ gwetha njĩra itiganĩte cia thayũ, na nĩ ũndũ ũngĩhoteka ndũrĩrĩ cingĩtĩkĩra gũtiga mũtugo wa ũici gatagatĩ-inĩ kao. Vijana wale wanaiba ng'ombe, wale wanaua watu, wale wanafanya vituko ya ukosefu wa usalama huko, wanasema tukiweka bunduki chini tutafanya kazi gani? Kazi ni hii. Mwena-inĩ wake, County Commissioner wa Kiambu Henry Wafula ahinyĩrĩirie atĩ ndũrĩrĩ no igunĩke na njĩra nene mangĩgĩa na mwĩcirĩrie mwerũ wa ũrĩmi wa kĩrĩu, no ĩndĩ ti gweterera thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhukia ciĩko icio. Vijana wakielezwa na wasomeshwe vile hawa wamesoma, wapeleke haya masomo nyumbani, pia itabadilisha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.